Makĩaria hĩndĩ ya ciikaro ici, anyiti itemi matiganĩte matĩtĩrithĩtie kũirigwo kwa mũtitũ ũyũ gũtikũgirĩrĩria mũingĩ wa gũkũ kũingĩra mũtitũ-inĩ, ĩndĩ gũgũteithĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria athũkangia aguo kũingĩra. Kũringana na Joyce Nthuku, abithaa kuma kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ KFS, augĩte mũtitũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũngio ũthũkangia, ndeto ĩrĩa marenda gwĩkĩra gaturumo. We are gathered here to get those views of the stakeholders so that we can embark on fencing the 25 kilometers round the block. And this activity is a government activity whereby we want to secure the forest so that we enhance security for the citizens around Ololua. We have had cases of people being mugged along Kataka Road and dumped in the forest. So the government has found it wise that we fence this forest so that the citizen around here can enjoy security and also encourage regeneration inside the forest. Mwena-inĩ wa aikari arĩa marekinyĩtie ciikaro-inĩ ici, maugĩte nĩ manyitĩte mbaru kũirigwo kwa mũtitũ ũyũ nĩguo kũũthara kuma kũrĩ moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na egwatĩri. Nĩ twakena mũno nĩ kũigua mũtitũ witũ nĩ ũkũirigwo na ũrairigwo, na nĩ tũrĩkoragwo na indo nyingĩ iratũteithia thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ, ta ciana citũ iria itarĩ mawĩra nĩ igũteithĩkĩra kuo, na nĩ tũgũkena tondũ andũ maroragagwo na kũu, magoka magaikio gũkũ mũtitũ, maũndũ maingĩ moru. Na rĩu rĩrĩa mũtitũ ũyũ wairigwo rĩ, nĩ twamenya nĩ twagitĩrwo, ona gũtirĩ mũndũ ũriumaga na kũu agoka kũrehe maũndũ moru gũtũthũkĩria mũtitũ ũyũ. Na tũtigwĩtĩkĩra atĩ tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na hau mbere, atĩ hena andũ maroka magekĩra beacon mũtitũ, andũ mataramenyeka nũ, na acio ona nĩ tũmatwarĩte igoti-inĩ ta andũ a CFA, ta andũ a Ololua Forest, na ona twĩna thirikari thĩinĩ, KFS thĩinĩ wa kũmatwara igoti-inĩ. Tũrera PS witũ Kimotho, who is the patron, nĩwe patron wa mũtitũ ũyũ, tũramwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ kũrehe mũradi ũyũ wa kũfence Ololua Forest gũkũ mũciĩ, na twĩ nake tũmũnyitĩte guoko. We need to secure, no nginya tũnyita tũ secure mũtitũ ũyũ witũ, nĩgetha andũ arĩa marageria kuoya, kũiya, gwĩka maũndũ marĩa matendekaine kũu thĩinĩ, tũmamenye na tũmeherie. Aikari aya rĩu marenda thirikari gũtigĩrĩra ona makĩirigaga mũtitũ ũyũ, mawoni ma mũingĩ nĩ marũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.